Kaunti ya Kajiado nĩ imwe ya kaunti iria ikoretwo itobereire iria-inĩ rĩa ng'aragu thutha wa gĩthagathago gĩa COVID-19 kwagagia Akenya guothe bũrũri-inĩ. Aikari kaunti-inĩ ĩno maugite kũrarĩra nĩ ũndũ mathiĩte na mbere na kũmenyera kuona kambuni iria makoretwo makirutira wira ni ciambite kurugamia mihang'o yao na uguo makarika gikabu-ini kia mathina na mitangiko. Familia nyingi sana zinalala njaa hapa. In fact hapa ni kama tukisema kweli hapa ni kama slums za Kitengera. Na tondu ng'aragu ndihoyagwo horo, thirikari ya kaunti ĩno nĩ iguĩte makaya mao na ikamateithĩrĩria na irio iria ikumanyitirira thikũ nini. Gavana wa kaunti ĩno Joseph Lenku akiuria andu a wendi mwega guthii na mbere na kumanyitirira mahinda-inĩ maya maritu. Kubwa ambayo inatokea pakubwa sana ni madhara ama kuadhirika kwa watu kupitia mambo ya njaa. Mnajua Kitengela ni sehemu ambayo wananchi wengi wanategemea kibarua ya kila siku. Oho gavana nĩoritie thirikari nene kurekereria uteithio wa irio kuri family iria igomeirwo ni ng'aragu guothe bũrũri-inĩ. Ombi langu ambaye ni ya dharura ni kwa serikali kuu kuingilia kati na kutoa msaada ya chakula, msaada kwa wananchi. Gukiri uguo aikari kaunti-inĩ ĩno ni makenereire uteithio uyu, makiuga mwihoko wao ni ati thirikari no iguthie na mbere na kumanyitirira o nginyagia urugari wa COVID-19 ukinye muthia. Nashukuru serikali kwa sababu imetukumbuka. Ni ukweli kuna njaa, watu wanalala njaa. Handu-inĩ ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.